Ngatho mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri ino ni tafarire yari kirathani jetagwo Ndung'u wa mburu na tukurehagira tafarire no twina wa Ngeci wa Kariuki twanjagiriria thinacara riũa rikiratha nginyagia rĩrĩa imerere iteka riu ni ithaa rĩa 3:30 thini wa studio cito rucini ruru twina bwana Zake Ngugi twina bwana Mwenja wa Kiri na twina Mr Muthiora wa Mwathi na turathi na mbere na kwarĩrĩria maundu maria marahanika thini wa bũrũri ungithoma gatheti ya People Daily unginyita gatheti ya People Daily uthome karatathi ka namba torone karatathi ka namba 6 ngwiciria karatathi ka namba kaigathie nako karatathi ka namba 4 karatathi ka namba 4 thini wa gatheti ino ya People Daily kaugite Raila demands cancellation of saffron tender. Saffron ni kambuni iria irakoragwo ina servers kuria bũrũri-inĩ wa Faranja iria koretwo ikigeria ikihuthira mitambo ino niyo yahuthagirwo muno thini wa transmission server icio nicio ciahuthagirwo thini wa transmission na umutongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga araugire ndekwenda ũhoro wa kambuni ino iretwo Saffron na nĩyagĩrĩire gũkorwo igikanjirwo kandarathi yao na gũkorwo gũgĩthurwo kambuni ĩngĩ turi oro hau ri unginyita gatheti ino ya Daily Nation uthie karatathi ka namba 4 nako gakauga French farm signals delay in repeat poll. Chances of an October 17 poll slim kuligana na kambuni ino ya Saffron. The possibility of the presidential election being held on October 17th has been thrown into doubt when a company in charge of results transmission said it would not be ready by then. Matingikorwo me tayari mweri 17. Twanjiririe no horo wigie mundu ugwitwo Raila Odinga na turenda kuigwa we meciria maku mahana atia gukorwo ati Raila Odinga augite ati gutingikorwo kugithio thiini wa githurano mweri 17 agikorwo kambuni ya Saffron niyo igukorwo igiruta wira ucio wa transmission na kambuni ya Algurea niyo igukorwo igicabithia maratathi. Tuhurire thimu twire we meciria maku ni mariku na ma ni kifugu mugwanja inya kifugu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifugu mugwanja 3-5-8-8-7-6 nigetha tukorwo tukiaraniria rucini ruru twaingira thiini wa ndereti ya Shararuku njuria atiriri twanjiririe na kambuni ya Saffron kambuni ya Saffron ne thiete igoti-ini igathie gathitanga mundu gwitwo Raila Odinga na ngwataniro ya NASA ni undu wa kindu gitagwo defamation yani kumathukiria ritwa na Raila Odinga no arathie na mbere na kuuga atiriri kambuni ino ndingikorwo ikiheo tutingikorwo twina kanda na tutingithie thiini wa githurano na kambuni ino ikorwo noyo ina kandarathi riu ciatigara thiku 27 nigetha tukorwo tugithie thiini wa githurano undu ni ukuhotekeka wa kwetha kambuni ingi ya kuruta wira uyu ndungihotekeka na uririkane hakuhĩ mwaka mũgima nĩ njũire njugaga andũ a mũng'ethanĩro tondũ nĩ moĩ matirĩ na namba cia andũ a gũcagũrana nĩ matũire mena ngoro mena ngoro ĩyo ya gwĩka atĩa ya gĩthurano gĩgĩtigekĩke koguo no gũcaria njĩra cia mũhĩnga cia kũgiria gĩthurano gĩgĩkwo nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa moigire atĩ system ĩyo nĩ ingĩrĩrwo gutuga na githungu kuhakwo monanirie nyamũ ya Microsoft na Saffron ĩkagwa na Oracle na makionania ati super administrator password nyamũ ya kuingira thiini wa mutambo ucio ati yari na mundu oragirwo ule wetagwo Msando na ni tuwe wega muno kambuni ciothe unguria IT expert wothe Kenya ngima eti ata kamekanika riu makau marehete kuga ati ni expert wa IT tondu ni tari mechanic wa ngari ni ungemoria gutire kambuni ingikune super administrators password to super administrator password ni kuonania ati ni ugucenjia system iyo no ri munyaka munene wa mũng'ethanĩro na andũ othe arĩa makona ciaca ta ici cia kwenda gũthũkia bũrũri-rĩ nĩ gũtuĩka nĩ ũndũ he ũndũ werigwo nĩ mũndũ wetagwo Joseph Goebbels arĩ we propaganda minister Hitler ndahithaga Hitler we ũtongoria wake warĩ wa kũnyanyaca andũ na ndahithaga kũrĩa na minister wa propaganda nĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũcio ũkaheanwo maita 10 nginya ũgatuĩka ma nĩ igire ũngĩheanania maita 20 maita igana undu ucio no makawike atia witikirwo ni wama no he undu munene oigire na andu no nyenda andu mathikiririe oigire atiriri hihi ithu atongoria twi munyaka muno na muno atongoria giciaca tondu andu matieciragia
people don't think. We are so fortunate because people don't think. Tondu ndona ti ndokira no gwa mareka atia marathi makigua nikio ni Saffron marakara tondu ni mara we ni arandiki nasa ni arandikire marwa thirikari ya Baraja ati kuga nyamu yo nekirwo hacking mathire igoti-ini for defamation ni undu woguo na ni ciro gukorwo wi munene ti munyinyi tondu no mwaka justify na no mwaka marihe mbeca kuonania uria mekire ati na riu mundu wothe wonire document yo ni we ni ya Microsoft koguo wajitie hau wari undu utari na kuri ori riu ri gutindika ati Saffron ndigakorwo ho gutindika ati andu no mwaka mavutwo gutindika ati wina veji thathatu cia maundu maria no mwaka mekwo na maundu-ini macio ngi mathoma wega ndiu kana wakiri no mathomire ri nasari irera IBC uria magirwo gwika githurano kuri kuonania one matuika ki IBC neo arimu IBC tondu hatiri undu ungi ni kumonea we ha wikio nucio ti wira wa ona hanini ndugite ati minimum irreducible ni kuonania oroiga atiriri githurano giki ndie na bata nakio ngai atuteithie nigetha ikare tukuhara mahoya nigetha tucari nigetha ngai atuhe tono magagituhe umithio kiundu giki to kirakorogwo undu githurano kiu gitagwikwo kirakorogwo githurano gitagwikwo oguo twatigie riu thiko 27 na bado no turang'ang'ana tutire ndiu kana nitwajiririe mitaratara ya kubanga githurano kana no thigithigi ici cia ngucanio ici tukoretwo twina cio riu ninge kambuni ya Algurea ni iritwo nayo ndigukorwo igiprint maratathi andu a NASA matigukorwo magithie thiini wa githurano maratathi ma tugaprintira ku no heo kandarathi ona agikorwo ni tuguthikiriria chairman wa IBC na uria augite na tumwitikie no tuge IBC ni anjitie kwihariria ni undu wa githurano giki ona gutwika ni aracokire we mwenyewe arauga muthenya uyu wa mweri 17 no tucenjie ni undu wa maundu meri matatu na ni turonire muno ni mwena uyu wa Saffron tondu ni maraugire nigetha mathondeke system icio ciao ikorwo cie tiari no mahotire gukarikia na githurano giku mweri 26 koguo ni tuwi uria kuhana riu ni ati IBC mwena wa ICT system na nyamu iria twetagwo KIMS mukudirikana ka machine karia wathiaga ukahura kiara uguo karuta ritwa machine icio icio ciaheirwo ni Saffron mofo tanyitirira point yo uguo hau bona mwenje twambe tuoe thimu Kameme TV hello mundu gwetwa Ndung'u Moses uhoro waku timoru riu uhoro wa Nyeri Nyeri ni kwega Thaka ni kwega muno ithu no twetereire mundu gwetwa wa Gakuru mwecimu wa gavana witu arute wira wega muno ri gatho niguo na ithu no guo tumwiroreire muno mundu gwetwa mwecimu wa kan mwecimu wa ungi murata kwa ugwetwa Kirinyaga Ibrahim na MCA wa Thiguri wa wodi wetagwo Kamuhia aya riu ri igira thiini wa direct bwana Moses ngenda kuingira thiini wa direct ndenda kuga tu ai thimu yake ni yarengeka ndio kana twina thimu ingi Moses thie wikire credit uru coke tuhurira ringi no tukuoya thimu yaku ndio kana twina thimu ingi nigetha tukorwo tugithie na mbere Kameme TV hello Magato kwa boro rusini romowe ni mo muno nguro horo wa rucini ni mwega ri ithiria geni itu twageithika ni magaithika igerio horo Ũmũthĩ ndeti Ũmũthĩ ri ajuge horo wa mauria kuri kurathi horo igie nasari maundu mothe ratinde kirugamio ni uria tarenda githurano ona igie ndagite muthenya ungi nginya makiuga ati campaign ni ciathirire utire hindi ugikora tugiuga ati campaign wahotirwo ni wahotete ucoke campaign ni ciathirire ngaiga ni uria matarenda tondu ngana mena cigwatio nyingi muno ni ngaiga ithuĩ twethie na mbere na kwĩbanga na kuga kumĩra ĩno na ndagũkũthĩka nĩ macamũkĩte rĩu he kaũndũ maraiga atĩ kĩgeranio nĩ gĩekirwo na arĩa manyitire makĩnyita na ũrĩa aragwĩta akiuga ndegũcokera kũgũra rĩngĩ tondũ ndionire anja nĩ ĩrĩkũ turaiga rĩu nĩ kumĩra date korwo ndĩgũcenjio nĩ 17 no kumĩra we ũkĩrora ngurarĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkĩhotekeka gwĩka mweri 17 kuringana na maoni ma mitambo ni rakienda ati kiheo kahinda ga gukirorwo ri na gũthondekwo wega ũndũ gũgakorwo kwĩna wagĩrĩru mwega ri twakiuga no wega nĩgetha nganja hagakorwo hatarĩ
mitambo thũrimwo wega na ikorwo 100% nĩ mĩega no kũngĩhotekeka nĩ 17 no wega ũndũ wĩna kĩhoto nĩ sawa okorwo nĩ gacenjio hena kĩhoto kĩega rĩ nĩ sawa no ti atĩ na serauga atĩ cenjio kwĩna kũndũ magagiaka kĩ ona tũkorwo na maũndũ maitũ tũngĩthiĩ aya nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ya kũgeithia andũ athĩka thank you asante ketuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello bwana ndĩmwe mũno wa Nyambura horo wa rũcinĩ wa Nyambura ndĩ na ũru rũcinĩ rũrũ wega ananĩrĩra hanini wa Nyambura ndirĩ na ũru rũcinĩ rũrũ ni hau ndiakĩigua ta ũrĩte ngima atĩrĩrĩ kũhana atĩa asa gũtikorwo ngeithĩria ageni acio mũno wageithĩka na mwathini atũtete mũno tũtimwĩrĩga rĩu kuona arorire aroka na tai athakarĩirwo mũno kwanja karĩ hararĩ mũno kwanja ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ wa Nyambura ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ ingĩrĩra nderecire niĩ ngwenda kuga mũndũ karaiga ena itũmi ena kĩrĩa tũmaũndũ tũingĩ ararehe twakũrehe kĩremithia na angĩkorwo ndebangĩte rĩ nĩatiga kũgiria ũcio ũngĩ wĩbangĩte gwĩka ũndũ ĩke angĩkorwo we ndũbangĩte gwĩka kaũndũ ũhingĩrĩria ũcio ũngĩ wĩrigĩte gwĩka nĩ ũru mũno tũkona mweri ũcio 17 tibatiĩ kũgarũrwo no kũngĩgĩkinya atĩ arĩa matiharĩirie athondeki rĩngĩ maratathi kana tũmacini tũrerwo rĩ ũgĩkinya o nĩ megũkĩgarũra rĩ itua rĩao nĩ tũgwĩtĩkania narĩo no itua tũtangĩtĩkania narĩo nĩ rĩa raira gũcenjia gĩthurano ũcio na angĩtũra rĩake tũtingĩtĩkania narĩo noguo angĩkorwo arĩa angĩ matiĩharĩirie rĩ ithuĩ tũgwĩtĩkia nĩ tũgũkirĩrĩria tu no rĩu ũmenye rĩu haha no tũrigũka tũtigũkĩhurũka mũno biacara iria Ndung'u mahana biacara ciokete njĩrĩ gũkũ nginya tũrarigwo na korwo nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩhĩkahĩkwo kũngĩrĩ kwegega na rĩrĩ he kanda ngwendaga kũhe pore ĩtigetwo nĩ baba wao cambĩki ĩmwe witũ gatagũgĩtagwo wa Kĩmata harĩa Gatanga pore ciakwa imũkinyĩre nĩ atigetwo nĩ baba wao ona ithuĩ pore citũ citũmũkinyĩra mũno gĩtagwo wa Kĩmata Ngai witũ amũrathime mũno mwĩ bamĩrĩ yanyu na amatigĩrĩrĩre mũno na amagirie maithori na amahe thayũ nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ kana tũthiĩ na mbere twambe tũthiĩ na mbere uma na point uma nayo bwana Mwenje na ngwĩciria ona mũndũ ũrĩa wa mbere kuma Thĩka gwĩtwo Ngura no ngugaga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ twĩnĩ kĩa mweri wa 17 no chairman nĩ araugire no gĩcenjio na nĩ tũrona nĩkĩ mũno mũno nĩ mwena wa Saffron tondũ marauga o matingĩhota gũthondeka system cia ikoti yarĩ by mweri 17 na kondo mweri 26 tukona gĩthurano mweri 26 nĩ tũĩ Chebukati nĩ aheanĩte already tender tondũ nĩ kũrĩ ĩrĩa tender cia single sourcing ya makahe ya Ngurai nĩgetha print maratathi maya na ko nĩ ũkũririkana gĩthurano kĩrĩa kĩa mweri wenana nĩ kwarĩ na thigithigi yarĩ ho na andũ magathi nginya igoti-inĩ gatuĩka Ngurai ndĩkaheo tender ya kĩrĩa ya gũprint maratathi na cira ũcio nĩ wathiaga na mbere nginya mweri wa 6 gĩthurano kĩrĩ mweri wa 8 na nĩ mahotire gũthondeka maratathi mau koguo ngwĩciria IBC nĩ rathiĩ na mbere na kwĩharĩria thĩna ũrĩa wĩho nĩ gũtuĩka nayo IBC na mũno nginya rĩmwe chairman nĩ ũrona nĩ arahĩngĩcwo mũno nĩ NASA nĩ aramathikĩrĩria mũno na nĩ rĩmwe na ndĩrona nginya gũcokia marũa kamera ũkai mũcemanio makauga matigũka rĩu ningĩ maraugire matigwenda board meeting IBC ndĩngĩhota kũruta wĩra gĩthemba kĩu no nginya na nĩkĩo ĩtagwo independent electoral body ĩrute wĩra ĩika yenda no ikare gĩthikĩrĩrie Jubilee mũrakiuga atĩ no to nginya ĩke ũrĩa ciama ici irenda koguo IBC yathi na mbere gũthikĩrĩria andũ aya nĩ magĩthurano gĩkĩ mweri 17 no kĩage gwĩkĩka no ti ũndũ atĩ ihinda nĩ rĩragire nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria kũhĩngĩcwo gũkũ mũkĩrwo andũ aya matingĩruta wĩra tũtingĩhota kũruta wĩra gĩthemba kĩu no nginya IBC ĩtĩkĩrio ĩrute wĩra angĩkorwo nĩ gũcenjia mũthenya nĩ yuge na yuge tene nĩgetha andũ manjie gwĩbanga hena itĩo iria cikoragwo ciagĩrĩire gũkorwo cikĩheo iria twĩtaga independent institutions thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
hena kamĩtĩ ta IEBC ukona kindu ta judiciary ya andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo merũgamĩrĩire o enyewe ona okorwo marakĩoya mbeca kuma gwĩ thirikari Ngugi nĩ ũkuona weta atongoria aitũ makoragwo na ndikũria tu atongoria NASA nguria na atongoria a mwena wa Jubilee tondũ tũiguĩte mũtongoria wa bũrũri onake ahũrĩtwo mbara nene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo akiuga atĩ nĩ tũkũ-fix kana nĩ ekũdeal na mũndũ ũgwĩtwo Maraga twamũcokia rita rĩa kerĩ nĩ ũkuona ta hihi atongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na wanasiasa makoragwo mahete itĩo kamĩtĩ ici na institution iria ciagĩrĩire gũkorwo ci independent ũndũ wa mbere ũrĩa nguga nĩ ciagĩrĩire nĩ kũheo twambe twĩtĩkanĩrie hau nĩ ciagĩrĩire nĩ kũheo gĩtĩo na irekwo irute wĩra ũndũ wa kerĩ ũrĩa nguga nĩ rĩrĩ nĩ tuonete by example atĩ itongoragio nĩ andũ ta niĩ na ũrĩa ũngĩ na andũ mena vested interests na nĩkĩo ũrona IEBC rĩmwe ta rĩu mbere-inĩ nĩ kwarĩ na electoral commission yetagwo ECK Electoral Commission of Kenya gũgoka ũguo cingĩthiĩ ciremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa cikwagĩrĩirwo nĩ kũruta tondũ nao no andũ no individuals nĩ kũgĩaga na gũcenjio na nĩkĩo ngwĩciria ũraigua Jubilee makiuga atĩrĩrĩ nona NASA ũrĩa ndĩramarora rĩ hingo ciothe ũgĩthiĩ ina negotiation tondũ nĩ maramenyaga no megwĩtwo negotiation ona ithuĩ tũgĩthomithia andũ ũhoro wa negotiation skills angĩkorwo nĩ mĩcara mwathiĩ kũ negotiate muongererwo rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthikĩrĩria employer rĩa mbere wambaga kuga mũcara mũnene no kauga allowance nene nigetha mũcoke mũcemanie na employer gatagatĩ-inĩ ona rĩrĩa CBA ciranegotiatwo ũguo ũndũ ũrĩa NASA mareka rĩ nĩ kũrehe maũndũ mothe marĩa mangĩenda macenjio na magathiĩ extreme mwena ũrĩa na waya angĩ magĩũka kũnegotiate nao rĩ nĩ magathiĩ macemanie handũ tondũ possibility ya kũima Saffron wĩra rĩ ndiramĩona tondũ ngĩririkanaga kiti karĩa rĩ no mũhaka kambe gekwo backup ya githurano kĩa mweri wenana nigetha kĩngĩgatuĩka nĩ gĩkũrevisitwo rĩ backup ĩrĩ o hau gacoke gathario marĩtwa marĩa mothe marĩ ho tondũ twarĩ na presidential candidates na ithurano ingĩ 5 na presidential candidates marĩ 8 na harendwo marutwo 6 matigare wa igana ũguo gũthambia kũu rĩ no menye tiga kiti kamwe nĩ tũingĩ mũno tondũ ona ti 40,883 they are more than that tondũ kũndũ kũingĩ polling station yarĩ na andũ aingĩ ũguo ũraria ũhoro wa tũmacini tũingĩ mũno nigetha gakahota kũruta data ĩrĩa ĩkĩra gacoke gekĩrwo rĩu ningĩ register haya ũcoke ũrore hena server yo yenyewe server nayo no mũhaka either partitionwo nigetha wĩra wa mweri 8 wĩkĩrwo backup handũ nigetha ũngĩgatuĩka nĩ ũgũcokererwo rĩ ũgacokererwo tondũ kwĩ hĩndĩ tũrariganĩrwo atĩ nginya mathakaru ena cira wa gũkanja gĩthurano gĩgĩothe ũguo twahota gũkanekora tũgĩcoka server-inĩ iria mweri 8 tũrore ũguo mathakaru arauga rĩ kana no gwĩkike na nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo rĩngĩ makĩrio na independent institution ici matho marĩa ihetwo angĩkorwo matirahota kũmateithia gũtuĩka nĩ mekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ marorerwo angorwo nĩ Supreme Court ĩyo ta rĩu kĩũria kĩu ngũrĩtie harĩa mbere rĩ nĩ agĩrĩirwo kũgĩa watho wa kuga kwamba gũcokwo irebe-inĩ mũtanamba gũthiĩ gwĩka gĩthurano kĩngĩ namba 2 ta rĩu cira ũcio wa mathakaru ũngĩthiĩ ũhĩtũke rĩ gũtuĩka ithurano cia kuma MCA nĩ ciakanjwo nginya rũgongo kũrora mwena ũrĩa mũru no mũhaka ũrore the worst case scenario ningĩ bũrũri tũngĩcoka no igua andũ no kũnegena maranegena nĩ ũndũ wa biacara andũ arĩa mokaga kũrehe mbeca gũkũ Kenya matirathi ũngĩthi kwĩ governor wa Central Bank thaa icio mũrie egũkwĩra ndarĩ na reserves njiganu cia foreign currency nĩ ithiĩte thĩ egũkwĩra ciringi ti strong harĩ dora tondũ dora nĩyo ĩkĩhũthagĩrwo mũno ũhoro wa export na imports mathĩna maya mothe tondũ marehetwo no inegene rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo rĩu tũikare thĩ ona kana nĩ conference ĩrĩa Raila atũraga etagia na twahota gwĩkora hau amĩtaga atĩa national conference tondũ ũngĩrora kanitha kũrĩa irorete national dialogue ũngĩrora makanitha kũrĩa marorete matũroretie handũ aya maikare thĩ ũngĩrora thirikari cia nanja kũrĩa irorete ona ira headline irarĩ andũ aya maikario thĩ twahota gwĩkora ningĩ gũkĩrwo atĩ ona ngoro ũyũ nĩ ahotana nĩ ehĩtithio rĩ nĩ mũhaka tũikare thĩ rĩu tũrore kwĩna maũndũ ona ngoro ti mothe matanathiĩ wega rĩ marĩa matanathiĩ wega mekũrorio nako namba 2 hega 20% keho twaugaga ga katiba na no mũririkane tũgĩikia kura tũigire atĩrĩ nĩ tũhe katiba ĩno kura
80% nĩ njega gaka gatwendi nako tondu nĩ karonekire nĩ koru biũri angĩkorwo gatwendi gaka no gacokie andũ githurano-inĩ rĩngĩ githurano clear 20% ĩno nayo tũkamĩka atĩa no mũhaka ĩikarĩrwo thĩ ĩmenyeke ũrĩa gũgwĩka atĩa gũgũthiĩ ũguo hena maũndũ maingĩ mũno marabatara kũrorwo na mũrorere ũngĩ tondu ni ndarora ndirona uncertainty ĩno ĩrakiriĩtwo nĩ tondu kwĩna marima nĩmo mwĩtaga lakuna kwĩna marima maingĩ tũngĩgũa nĩ tũgĩthiĩ bara ũtoĩ ndũĩ kũrĩa mapothole marĩ ndũĩ kũrĩa kona irĩ na nĩ bara cia Kenya itiĩkĩragwo road signs koguo wahota gwĩkorwo ingĩrĩte kwene mũgũnda nĩ tondu ndũkuonaga wega ũguo number 1 20% ĩno nĩ yagĩrĩire ro number 2 independent institutions ona tũkĩmahe independence tũririkane nĩ andũ wahe mũndũ ũrũgamĩte na mwena wa ODM ahota gwĩka maũndũ ma ODM wahe mũndũ ũrũgamĩte na mwena wa Jubilee ahota gwĩka ta rĩu ta wĩcirie korwo Chebukati na Chiromba mararĩ Njoroge na Wanjiru kũngĩthiĩte atĩa tũngĩrwo tũiguithanĩirio twagire gĩthurano neo nĩ narrative tondu warĩ thĩinĩ wa na ũhoro nĩ twarĩrĩirie mũno ona last week gwĩciria nĩ tũrarĩ na discussion ĩno ũhoro rĩngĩ tũkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ katiba na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo campaign ya yes kweragwo either tũkorwo tũgĩthura katiba ĩno no tũtigĩrĩrie hega part keho nĩ tũramenya ti kega no na kore riu reke twambe tũrĩkie haha no nĩ tũgacokerere 20% ĩno tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ maya twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia thĩinĩ wa katiba gũtirĩ mũndũ wa ma define koguo mĩtũ-inĩ ya mũndũ wothe that 20% ĩho tũrikane process ya gũthondeka katiba nĩ kĩũndũ gĩa gĩsiasa is a political process a political process no mwaka ũkorwo na propaganda ĩrĩa ũrageria kwĩra andũ koguo nĩ twerirwo propaganda 20% njega 20% tũgacenjia no yarĩ propaganda gũtirĩ handũ ũngĩtara 20% of the constitution nĩ njũru tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ andũ marĩ metĩkanĩria maũndũ marĩa moigaga nĩ moru ta rĩu ũngĩthiĩ mwena witũ ta rĩu ndũgame rĩu ndĩ mũndũ wa kanitha-rĩ katiba ĩyo nĩ ĩtĩkĩrĩtie abortion to an extent not to an extent wakiri no akwĩre there is a spirit behind the words iria tũmĩraga ũngiuga atĩrĩrĩ abortion is illegal in Kenya except in a case of medical practitioner na don't define medical practitioner angiuga the health of the mother or the child is in danger na don't define health nĩ agũkwĩra gĩceria health no ona gũkorwo mũndũ atangĩhota gũ afford kũrora mũndũ is a health issue koguo rĩ hena marima manene mũno hau thĩinĩ wa statement iyo he marima manene mũno rĩu koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ eke abortion ũmũthĩ ũmũtware igoti-inĩ ũcinde whatever the case wakiri nĩ agũteithia ũrekio o rũcinĩ rũu what I'm saying is that maũndũ macio rĩ gũtirĩ mũndũ wathimire akiuga atĩrĩ out of articles iria ciĩho nĩ mana maigana atĩ nĩ article 20% of that issue nĩ njũru nĩ kuonania he maũndũ katiba-inĩ ĩyo tũtetĩkanirie nayo andũ othe a Kenya koguo he maũndũ macio mekĩte atĩa no coke ũririkane o ithuĩ enyewe tũgĩkĩra mawatho katiba-inĩ ĩyo ũndũ ũtangĩmĩcenjia na tũtikahenanie katiba ĩyo ndũngĩmĩcenjia the requirements are huge or to that majority parliament signature milioni 1 gũcoka referendum ya milioni 10 ya bilioni 12 it means twamĩkire sure nĩ tũiga atĩ 20% nayo nĩ propaganda ya andũ a siasa gũtirĩ kĩndũ ta 20% I can tell you for sure gũtirĩ mũndũ ĩkanĩ ona no ĩkorwo nĩ 60% to some of us tũgĩcoka tũgĩthondeka in the same katiba ũndũ ũtangĩcenjia that 20% nĩkĩo ndũiga yarĩ kĩ yarĩ ma propaganda na debate no ũkorwo nayo na mĩaka 2 but you can never resolve tondu maũndũ marĩa itetĩkania na mũtimo ũrĩa itetĩkania no tũgĩcoka harĩ ũhoro wa independent bodies rĩ njuge maũndũ merĩ wa mbere independent bodies committee cia independent ti mũndũ ugĩte ti rais ugĩte nĩ katiba ĩrĩa twahĩtũkirie no ngĩrora harĩa mbere-inĩ yugĩte andũ a Kenya rĩ magũtawarwo kũringana na katiba ĩno independent bodies icio cihetwo watho nĩ katiba itũ
na nĩ independent tondũ tũrenda nĩ tondũ tũigire ici nĩcio independent na twacicagũrire nĩ cigana ta IBC tukiuga judiciary tukiuga executive tukiuga legislature nĩ kĩrona mbunge no marathiĩ na mbere ona tũgĩthiaga na mbere na gĩthurano koguo ODM na samaroiga atĩ no moka tweterere rĩ ndiũ sheria ĩrĩa mararũmĩrĩra andũ arĩa matongoretie makorwo me independent mamenye me independent na matwarithie wĩra na mbere tũririkane gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio a criticize ũndũ wĩ wothe kũrĩ Chebukati aikĩrio ciugo nĩ andũ a NASA na aikĩrio ciugo nĩ andũ a Jubilee rĩ agĩrĩirwo gũthikĩrĩria na hakorwo hena kĩndũ kĩa batarĩ athondeke wĩra wake no gũtirĩ mũndũ sheria-inĩ ũngĩgirio gwĩka atĩa gũteta nao koguo nĩ tũikare tũkĩmenyaga ũguo the independent nĩ tũigire independent no hatirĩ handũ ngũgirĩtio mũndũ we wothe ajie kuruta mahĩtia marĩa mareka hakuna mtu amekatazwa haya no tuthiĩte wega Kameme TV hello Ndung'u yes sir ũhoro waku gũtirĩ ũru muonyere wa waya kuma kũrĩa mwena wa Thĩka ũhoro wa rũcinĩ gũtirĩ ũru mũndũ witũ no wĩra tu gũkũ wĩra no nginya ũrutwo nĩ tangeithĩria Zaka hau nĩ ndageithĩka ũngeithĩria wakiri hau agĩthika ũngeithĩria mũthuri ũcio ũngĩ mũrata wakwa mũno etagwo Mwathi na we reke ngwĩre muonyere we nowe ũgeithagia mũndũ ũmwe acio angĩ moka mageithania kiundutho makauga ngeithĩria tongoria acio ĩka wega muonyere yesa rĩu rĩngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ gwĩciria ndĩrakwĩrire wega mũndũ angĩona nĩ ahũrĩtwo mbara rĩ nĩageragia gwetha tũma-excuses tũingĩ mũno akaiga ĩhĩ ndahũrirwo tondũ ndiekĩrĩte nyamũ cia kũrũa wega ndiekĩte rĩu koguo tũkona atĩrĩrĩ korwo andũ nĩ marona wega nĩ kũiywo maiyĩtwo gĩthurano rĩ na korwo nĩ kuona marona nĩo macindĩte rĩ ona mangĩraiga nĩ tũcoke kuo tondũ no ithuĩ twacindĩte tondũ no tũgũcinda ũrĩ no tũgũcinda rĩngĩ no rĩu tikugaga atĩ ĩhĩ nĩ marehire ũhoro wa mĩtambo marehire ũhoro wa kĩna nĩ marehire ũhoro wa kĩna rĩu ũkona rĩrĩ mena excuses mũno na by the way kwĩna kamĩtĩ ya IBC ndagio nĩ gũtinda ĩkĩrwo ũrĩa gwĩka nayo tondũ yo nayo nĩ kĩndũ kĩrũgamĩtie tondũ mũndũ ũngĩrwo ũrĩa ũka kũmemerekia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona na nĩ ũhetwo mandate maku thaa iria wagĩrĩirwo gũkorwo studio na thaa iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kiuma koguo nayo kamĩtĩ rĩ tũkaiga yo nĩ tũharĩrĩrie gĩthurano ithuĩ twĩrĩndĩ na ithuĩ onao magathiĩ gũcagũrana o ta ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ magathiĩ gũcagũrana ũndũ special gũtũkĩra ũrĩa Raila agaikia kura na niĩ noguo ngathiĩ kuoya kura njikie koguo niĩ ndikuona hena tofauti ĩngĩkorwo ĩ hau koguo na mũndũ angĩigua ndekwenda gũkorwo gĩthurano-inĩ rĩ no areke ithuĩ ihinda rĩu ithuĩ tũrekererie okorwo nĩ kuona wega ndagakorwo eho ithuĩ twĩrĩndĩ gũkorwo tũkĩvote haya nĩ ngatho mũno njoke njũrie wakiri atĩrĩrĩ ũria no nginya mũndũ atĩ no nginya akorwo gĩthurano-inĩ angĩeheria tũtingĩthiĩ na mbere haya tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu oro rĩu muonyere ndũkahere mĩtambo-inĩ asante sana muonyere ũcio nĩ muonyere wa waya kuma kũrĩa Thĩka tuoye thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Mr. Ndung'u yes sir wana atĩa brother gũtirĩ na ũru gatheru ũhoro wa Kamae aria na gatheru kuma Kamae andũ etwo rwa bũrai na ngwĩra Kamae nĩ kwathererũka wega no ũtwĩkĩrĩire broko no ndĩmwĩkĩire broko tangeithĩria athuri acio agĩithĩka ndamwĩra ũhoro wa kiundutho nĩ ngatho na ũngeithĩria Mwathi nĩ ndĩrona nĩ acenjetie kariri na kariri kangĩ ndũrona nĩ korogothe Kamae akĩnyua gĩkombe gĩa cũrũ onokorwo tũgĩthiĩte mathiko ma mũthuri wĩtagwo mwega tũrathiĩ kũmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩe na mũthenya mwega na Ngai amũhe thayũ ona rĩu ngĩkĩra ndereti reke njuge atĩrĩrĩ onokorwo baba nĩ athũkirie economy no tũkĩrũmĩrĩirie njoke njuge IEBC ndĩonanie andũ aingĩ ta me mwena wa NASA tondũ matirahota kwanĩrĩra wega rĩrĩa gĩthurano gĩgeka atĩ gĩgũthuranwo na mabati wega matũhe ndĩti nĩ ĩrĩkũ matige kũhana ta maratũgereria njĩra itarĩ straight rĩu ngona pati ĩmwe ta ĩ mwena wa NASA ngona reke matũthererie wega tũmenye bũrũri ũrĩa ũikaire tondũ economy nĩ ithũku mũno na mũno mwena wa biacara thengi mũno na nĩwagĩithio nĩ njeci yothe ya Kamae geithia njeci ya Kamae mena tũmendete mũno tũrĩa andũ ate Mr. Ndung'u yes sir he mũthuri ũkwendete mũno wĩtagwo wa Tabithai ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Kameme TV mũtarĩkĩtie show yanyu
akoragwo handu hetagwo ibonia haria mwena uria wa Gathwariga nĩ tũgũka Kamae thengi muno na nĩ akũgeithia muno mwĩre ndageithĩka mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngeithi ciake asante sana geithia mũthenya mwega reke tuge thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Ndung'u wa bũrũri John Beneza kuma kũrĩa Naikuru habari ya asubuhi ngũrĩa Ndung'u wa bũrũri kwasa ndũrutĩre ngũbia mũno nani njugĩte kĩrobia atĩrĩrĩ ona ni ndigĩkĩra ngũbia tondũ ndĩ thũ wa mũtwe mũno ndiendaga gũkunĩka mũtwe wakwa mwathi kũhana atĩa mũtongoria nĩ kwega mũno ĩ mwathi nĩ oneka nĩ arĩte mũno harĩa ũrarĩ mwathi no anga andũ morarĩaga oraga ũguo agoka acenjetie nĩ wega wa mwathani arakĩonekana gathithi gake na mwathi nĩ atũkunũraga mũno kĩmeciria na kĩũteti mũno asante na harĩa mwathi tũrĩkabania na Ikuru rĩ nĩ nyua mbũthũ ya mũritĩki asante sana nĩ tũgũka ĩyo Naikuru tũraga ugaga nĩ tũgũka nĩ mũtagĩũka no ndarakĩria mũno tondũ twacemania na Kameme TV Kabatini na marangenia mũno na maranjarĩrĩirie mũno handũ ndutagĩra wĩra nyenjagĩra hetagwo Kabatini na marangenia mũno rĩu tũingĩre na atongoria acio ngĩthienda kũmatiga hai mageithie mangeithirie mũno tondũ ũrehaga watongoria mena afya no rĩu njuge atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩho rĩ ngwĩciria mwena wa mũng'ethanĩro rĩ matiendaga gĩthurano gĩkwo na nĩkĩo marehaga ciĩgwatio rĩu mathumbũrĩte tume ĩno ya IBC nginya Ndung'u ũngĩthumbũrwo hau studio ũtinde ũgĩthumbũrwo ona nĩ ũkũrigwo kwatia kũ no gĩkeno gitũ nĩ atĩ tarĩki 17 tũkeyumĩria na tũthiĩ tũikie kura nĩ ũrengera andũ othe bũrũri-inĩ nĩ atĩrĩrĩ o harĩa mũndũ arĩ bona Ndung'u aige thayũ tondũ thayũ nĩguo wa bata tondũ ithuĩ ũndũ tũtangĩenda nĩ haha no tũngĩiga thayũ na ithuĩ tũĩ mũthenya wa gĩthurano nĩ 17 na nĩ tũkeyumĩria tũikie kura na ndikĩrĩ na ũru kuona bũrũri ndona gathithi gaku ona nĩ unyuĩte gakĩrũka gatu nĩ ngatho mũno bwana John Beneza ũgeithie mũno andũ a Naikuru kũu Naikuru nĩ tũgũka aya asante sana ũcio nĩ John Beneza kuma kũrĩa Naikuru nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũgwĩtwo Martha Karua na nĩ akĩhotirwo kũrĩa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na agĩthiĩ igoti-inĩ athiĩ igoti-inĩ akĩamba gũtwara cira wake wa kuga gĩthurano gĩtietabanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩrĩa kĩa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga agĩcoka oro kũu igoti-inĩ oro rĩu akiuga gĩthurano gĩkĩ gĩothe gĩkanjwo tondũ kũringana na ũrĩa Supreme Court yaugire rĩ ũguo nĩ kuga magoti maya mangĩ no nginya makorwo magĩka atĩ makĩrũmĩrĩra ũrĩa Supreme Court yaugire gĩthurano gĩkĩ gĩothe nyanjĩrĩrie nawe wakirire no possibility ya gũkanja gĩthurano gĩkĩ gĩothe tũcoke square one ĩigana atĩa kũringana na ũrĩa tondũ itũmi nĩ tũkũheo itũmi tũngĩheo gũtuĩke IBC nĩyo yarĩ na mahĩtia rĩ possibility ya kuga cira ũyũ wa Martha Karua wĩna merit rĩ nĩ ĩigana atĩa possibility ĩyo ũrĩa Martha Karua arageria gwĩka na ũmenye nĩ wakiri aingĩra territory tutarĩ twaingĩra tondũ katiba itũ nĩ tuonanĩtie ũrĩa twagĩrĩirwo gũkanja ithurano kwĩna presidential petition ya gũkanja gĩthurano gĩa president kĩu ngwĩciria andũ othe nĩ moĩ ũcoke wenda kũnarify gĩthurano kĩa mũmbunge no nginya ũfile petition direct against mũndũ ũrĩa wekire atĩ wathurirwo koguo ũnathiĩ igoti-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩngĩtĩkĩra gũkanja tondũ andũ aya othe mekwanyũka igoti-inĩ tondũ wa mbere ndarĩ arama enjoy thĩinĩ wa cira ũcio agĩrĩirwo kũ-enjoy andũ othe koguo ũcio nĩ kuga nĩ MCA kwĩ 1,400 abunge 290 arĩa a constituency arĩa women rem 47 na magavana governor 47 senator 47 ucoke no nginya uri join bado ona arĩa nominated tondũ ma nominated could depend on strength of their numbers atari areka ũguo niĩ ndirona igoti rĩngĩhota gwĩka ũguo
koguo ngwiciria we uria arageria gwikari ni guthondeka president area igoti ni rikuga riu ri tutingikanje githurano guo no igoti ri renyewe no riuge ni kwari na thina na ki nayo ni kuongerera ni kuhe hinya ruling ino iraima ya Supreme Court koguo ucio ni cira ogutwika very interesting ona andu othe ngwiciria ni maikara meyonere no gutire igoti ringiuka thiini wa katiba gutire sheria irahe igoti hinya wa gukanja githurano gingi othe gutire ngwenda gucokia kiuria kia ni munyiri no oririe riri era irangehererai githurano no gikwo thiini wa katiba itu yugite ati tungikona na andu eri kana makiria andu eri aria mararogama iti cia president na magathie through a nomination process iria no nominate ne kiama kana no arogama independent ukorwo wina signatures iria ufataire cia andu aria marago support ne gukorwo na githurano no kungiaga gukorwo kwina mundu umwe nominated kugama president etugere uraira nega ni ndikurugama githurano kiu kuti gukorwo na githurano uria kugani katiba yugite that person is declared to be president unopposed nitore ariri kwanda imete thika ndi munyene ndio na imete thika guko ikuyuri kwina mubunge rathumire rithuriro gwetwo kimanisho ko ni go na na ko gutirari githurano etondu githurano kia MP etondu riri ahetoka na kema kia Jubilee nomination gutire mundu wa mubingire koguo riu thiko cia thira cia muthenya ku nominate andu aria meguthie githurano IBC ya mugazetire as duly declared duly elected as a member of parliament andu a gikuyu othe ungemoria gutire mundu waikirie kura ya mumbu twairo ballot ithano aya maya go ballot ithano andu aria angi othe makira thatu koguo nugo kungithie no muno twathikiriria miario ya Raila wenda rauga ni ku boycott tudeo ni ku boycott githurano ni kuga ni ndikurugama we arauga gutigokorwo na githurano no cio ni undu ungi njira ya gukorwo gutari na githurano ri njira iria angikorwo akigirireria gukorwo gugikwo githurano thiini wa Kenya ni iriku nigetha nginya hau ni nguga na riu haha hamathakarua ni kuga atiriri mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa ndari na thina kana githurano gigakanjwo giothe tondu we ni kwagagire mundu ureka atia uramufinga and it is the only constituency gakorwo etegukanjirwo githurano koguo na gwathio Supreme Court gutwike ici ingi ciothe ni cia ikurukari na ni ciathie na ruwiri giake ni gikaruga magatigwe ikambunge eterere aya ngitoria meteire ria mbere gicoka haria ha kuga gutigukorwo na githurano ri he hindi ndirathikagiriria magicokaniria tondu ni magicokanagiria ukaigua mung'ethaniro ni wauga na yo thirikari ni yauga ki watho ndikwaria muno no practically ri ndungigiria githurano gwikwo tondu tiwe urekithia he aria marekithia githurano na angikorwo andu aria marathurana mere ndi guthurana ri na uria urathurithia ni ta kuga mubira we kiharo referee kiharo na athaki a timu iria ingi me kiharo ungiuga gutikugia mubira ri to ugicinire kiharo ukiuga gutikuhurirwo mubira kana urehe mikora ingate andu nigetha matigeke atia matigakihu amen in black na tondu ni akiri na history yo ri no korwo he na arume mekirite black ri metereire gukana rugamia no nawe uririkane haha atirire na ni wega mwiroreri aririkane uguo kwina thirikari na thirikari ndingitikiria kugie chaos tondu thirikari ni iroraga maundu maingi muno ni irarora atiriri bururi uyu wina economy wina andu mararikia mathukuru marathi mawira kwina biashara ciekuo kwina property na maundu maya mothe no muhaka marorwo uguo horo wa kuga ndugwitikira githurano ri nie ndugaga o uria meragwo ni Rafael Tuju ni mandikira IBC marua mamere ithu tutiriri ndi guthie githurano Kikuyu ni constituency ratuheire mwerekera tutangathe president ni athurwo ano post na maisha mathie na mbere aikorwo he maundu mangi megucenjia after that ri ni megucenjia no reke ngwire ta vote ore ingienda marugame na mathie githurano-ini tucoke tumire tumaikirie kura tuikie nyingi piu mwena wa Jubilee nigetha andu aya riu mainuke kiahiu matwehererie githina giki mena kio o haria heragwo mutikuria gacira icio na kamwe mugatene wao
no ririkane tũgĩthiĩ kwĩhetithia president last time twakuaga mũgate mũgima ona nĩ agĩcokagĩrio harĩa ngĩti-inĩ tondũ rĩu nĩ twanogete nĩ mũgate nuthu tondũ mwena mahanaga opposition ino inegene rũcinĩ na metha-inĩ wa thirikari marauga serikali ifanye na nĩo mekũu rĩu nĩ twanogete mũno na nĩkĩo ũraigua ona ithuĩ ona kana mũndũ arasupport NASA arauga ndangĩenda nusu mũgate tondũ nĩ inegeneithe nĩ inegeneitheri ndeke andũ marĩe mũgate wĩ mũgima reke tuoe thimũ Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega mũno Wambua ananĩrĩra hanini nĩgetha tũkũigua ũhoro wa rũcinĩ ti mũru ũrĩ okuo wega mũno ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ bwana Wambua wendaga gũcangia rĩrĩ ũhoro ũcio mũraria nĩ mwega mũno thengio mũno na nĩ wega mũrore na maitho merĩ ũndũ mũndũ ũyũ ũretwo Raila rĩ ũndũ ũcio nĩ wĩira arenda gũthondeka wa igoti-inĩ tondũ nĩendete igoti na maũndũ marĩa araria mahinda maya rĩ nĩ wĩira arathondeka nĩgetha akona ũrĩa akahota kũrũgama rĩngĩ igoti-inĩ uge nĩ ndamwĩrire koguo nĩ wega andũ a Jubilee nao mamenye mũndũ ũyũ tondũ nĩ mwara hũthĩre that language mũndũ ũyũ nĩ mwara na wara wake mamenye ũrĩa mekũhota gũkabiliana naguo nĩ tondũ nĩ mũndũ ũtareciria bũrũri wega nĩguo koguo ona makĩaria maũndũ marĩa mangĩ makorwo me sober na mahote kũrũgama na bũrũri witũ wa Kenya nĩguo niĩ arĩa ingĩhota kũmahoera no mahote gũkorwo me sober na mamenye kwĩ kĩndũ kĩrathondekwo nĩgetha cira ũgacirwo nĩ ũrona IEBC harĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ IEBC nĩ harĩirie halo thiĩ na mbere tu Wambua nĩ tũrakũigua no kũringana na ũrĩa kũhana mahinda maya rĩ wamba ũmenye rĩu nĩ ta twathagwo nĩ opposition kũringana na ũrĩa maragia kana mũgambo wao nĩguo wĩiguĩkaga mũno nao andũ aya makambĩrĩria gwĩtigĩra hiu nayo Jubilee nĩkinya handũ na wegetigĩra ĩkaga kũrũgama na mũrũgamo wao na mũndũ ũyũ nĩ aramenya ona anegena na ũrĩa kũnegena na ũrĩa abangĩte noguo ũgũthiĩ na mbere koguo at the end ũrakora IEBC nĩ kwaga kũrũgama na mũrũgamo wao ta independent ĩingĩrie politics aya nĩ ngatho mũno Wambua nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Thĩka reke tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello good morning Mr. Boro ndĩ mwega mũno mudi ũhoro wa rũcinĩ gũkũrũirwo gũtirĩ na ũru nĩ kwega biũ na nĩrĩra hanini nĩgetha tũkũigua nĩ ũnyuĩte cai gũkũrũirwo gũtirĩ na ũru nĩ kwega biũ kumbe nĩ ũnyuĩte cai nĩ gũtũ enjoy ũratũ enjoy niĩ nĩ nyuĩte mũndũ wakwa nĩ harĩa hakinyĩte rĩu nginya mũndũ agakua ngoro karigwo nĩ nako aca ndũkanakue ngoro bundia ngeithĩria athuri acio matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwathi na Zack na by the way kaĩ NASA matangĩnengererio Mwathi ndagĩka cigana ũna rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkarigwo nĩ nako ambia meke panel beating nĩ mambe manengererio Mwathi rĩu njuge atĩrĩrĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona ũhoro ũyũ ũratwarithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ ta rĩu ndĩraiguire araugire atĩ Chiromba rĩ akũgerera gacĩra karĩa mũndũ ũgwĩtwo Hassan agereire ngona ta he handũ twateire ikinya especially abunge arĩa mararĩ kuo bunge ya 11 tondũ rĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa constitution itũ ĩrĩa twahĩtũkirie 2010 rĩ ũngĩthiĩ chapter 1 supremacy of the constitution article 2 yugaga atĩrĩ this constitution is the supreme law of the republic and binds all persons and all the state organs at both levels of government na rĩu nĩ twakinyire handũ tukiaga kũrũmĩrĩra constitution nginya abunge itũ me kũu na nĩ mangĩahotire gwĩka ũrĩa magĩtĩkĩra andũ magwĩtwo a Hassan mehere rĩu ningĩ gacĩra kau noko tũroretio andũ a Chiromba meherio ngeyũria atĩrĩrĩ kaĩ kwĩ mũndũ mũnene kũrĩ watho wa bũrũri wa Kenya kana constitution ĩno twahĩtũkirie rĩu harĩa tũrorete kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ tũroretio kũhatĩrĩrio kamwanya-inĩ twathoma ngathĩti cio mũthĩ nĩ twaigua atĩ kwĩna jaji erita gũtinda ngĩmataja onakorwo nĩ magwetetwo nĩ ngathĩti atĩ nĩ monekaga makiuma pahirwa nga magĩka atĩa that means onakorwo nĩ matuire itua rĩrĩ rĩatuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maraga
rĩaturwo rĩrĩ na kwegemea mwena ũmwe na tũtiraria ũhoro ũcio tondũ wahĩtũkire ngeka mathabu ngona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa athuri aya marehũra gĩthũri matongoretio nĩ Raila rĩ hena kaũndũ maramenya kegiĩ ũrĩa gũgatarĩrio mũthenya wa rũciũ ũhoro wa itua so they have a hidden agenda in them na nĩkĩrona marehũra gĩthũri makauga tũtigwĩka ũũ anga tũtigwĩka atĩa rĩu ndaigua Raila akiuga atĩrĩrĩ atĩ one nĩ makũjoini ũrĩa cijuaga andũ arĩa maroigire atĩ anga IBC cenjuaga mekwo atĩa rĩu gwakinya nĩ hau ithuĩ tũgatukanĩrwo na tũkarigwo nĩ nakũ niĩ ona ndĩroria korwo no njũru ingiuga campaign icio cithire twĩrwo mũthenya wa gĩthurano ithuĩ tũgokĩra tũthurane na nĩ ndĩraugire ũguo mũthenya ũngĩ na ndĩroiga ithuĩ tũtikũmunyithio ngũkũ na maĩ mahehu na nĩ twarega na nĩ twarega thiĩ na mbere na nĩ mũratũhĩgia mũno na mũndũ ũgwĩtwo Mwathi akinyĩre o hau na korwo no kũhoteke mũtongoria wa bũrũri oya mũthuri ũyũ tondũ mũthuri we na kĩndũ thĩinĩ wake na nĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma by the way hau wĩna point njega mũno nĩ ngatho mũno mundia nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na nĩ ũndũ wa meciria maku geithia andũ a Rũirũ mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua twenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kesi ĩyo tondũ kesi ĩyo yahota kũringana na maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka kũringana na maũndũ marĩa twetereire makorwo makĩhanĩka Supreme Court yaheana reasons ciayo twina petition makĩria igana rĩmwe Mwathi iria ci igoti-inĩ petition cia ciothe nginya magavana nginya kĩ nginya 337 nimo me igoti-inĩ igoti-inĩ is the highest tondũ hĩndĩ ĩyo ngari 265 ũguo rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ Mwathi kũngĩtuĩka IBC nĩo mena mahĩtia rĩ andũ aya othe mena petition rĩ ũguo ti gũkiuga mwaka ũyũ ũngĩ ũmwe tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya June next year tũgũtũra campaign-inĩ tondũ wa by election gwĩkĩte atĩrĩrĩ igoti na nĩ njugĩte maita maingĩ rĩkorwo ta mbarathi iria cikorwo ciohetwo kĩrĩa ciĩtagwo blinkers nyamũ cia kũmonia nĩgetha ihote gũteng'era wega koguo ndĩkarore mwena ũyũ na mwena ũyũ jaji ũmũtwaragĩra petition yaku kana ũgũthita mũndũ no koiga maũndũ marĩa ekĩte na maite marĩa ekĩte jaji makorara ũguo ona ũngĩandĩka ũndũ ũngĩ ngathĩti-inĩ matiguaga matiagĩrĩirwo kũigua to magĩrĩirwo kũrora evidence ya mareheirwo cira ũrarĩ Supreme Court ũrarĩ cira wa petition ya mũtongoria wa bũrũri koguo moimĩrĩra mayo rĩ makonainie na ũtongoria wa bũrũri nĩ ũkũririkana ũrĩa ngugĩte hau kabere moigire thĩna warĩ transmission ya information matiigire atĩ gĩthurano kĩarĩ kĩũru ũrĩa Zaki akuga no gĩcokerwo gĩtingĩcokerwo gũtarwo to gũtirĩ mũndũ worĩtie itarwo igoti rĩtiguaga maũndũ marĩa rĩtanyitĩte rĩtiguaga matikorwo meho they don't exist ona magĩkorwo moĩ ũndũ ũcio to an extent ũngĩtuĩka nĩ ũrokire gwakwa ũraiya ngari ũraiya TV na ũraiya radio ũngĩthiĩ kuga ũraire ngari ngĩcoka kuga nĩ ũraire TV na radio after share cio wĩkĩte atĩ wanjĩte rĩu no njanjirie petition ĩngĩ a completely new one koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũcio cira tondũ ũratuo kũringana na ũrĩa president yarĩ rĩ andũ aya angĩ ona Martha rĩ no mwaka ma-prove ma-petition macio na gũcio akinieleza very well atĩ ona magoti nĩ maganie MCA mathiaga kwa magistrate acio magathiĩ kwa high court acio magathiĩ kũrĩ igoti rĩu rĩngĩ koguo rĩu petition kũringana na katiba yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ o mũndũ ũgathiĩ ku petition mũndũ mwana mwenje ndaneka atĩa no rĩu ĩno ya Martha Karua ararehire rĩ nĩ kĩũndũ gĩgwĩka atĩrĩrĩ very interesting tuone ũrĩa magoti magwĩka atĩa magũtua to hatikĩrĩ sheria ya gũtua ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa wa gwĩka ũguo no njuge atĩrĩrĩ nĩ twacokia tukiuga atĩrĩ katiba-inĩ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩarĩ kĩa mũrĩo mũno kũrĩa mbunge tondũ mũmbunge atwarwo petition nĩ mahotaga gũtwara cira ũcio ũgakorwo ta rĩu he mũndũ ũratuĩrwo cira August 2022 gĩthurano gĩgĩkagwo rũciũ na tuga nĩ wacindirwo na mĩaka yothe nĩ ũtũrĩte mbunge no karĩa kĩ tũmĩrigo twaku na gũkoneka ta kwahakagwo ũririkane rĩu sheria ĩroiga nĩ mĩeri 6 kuuma mũthenya ũrĩa cira wacokio thĩinĩ macira macio 337 no mwaka makorwo matuĩtwo by next year tuge mweri wena mothe no mwaka makorwo matuĩtwo nĩgetha gwekwo by election ciĩkwo thutha ũcio kũrĩ arĩa magũcinda kũrĩ arĩa matagũcinda to no mwaka ũneane evidence ya kuonania nĩ ma nĩ wekĩte atĩa nĩ wahotetwo nĩ tũgweterera cira ũcio roimo no niĩ ũngĩnjũria ngwĩciria igoti Supreme Court na ndĩna rũtha rwa criticize nĩ maikũrũkirie threshold mũno ya gĩthurano kĩa mũtongoria wa bũrũri
gwituka maundu mahia no matuike maundu ma gutuika ona mutirarora kana mundu ni acindie kana ndacindire na tini kwa ina thina wa transmission yet form ciariho na nicio form cicio maturime gikatia utali ndira hope gotina mori matigo ikurukia threshold yake ya proof to proof ekoro edito oria mundu uyu it's ne burden yaku we watwara cira-ini o prove nema beyond reasonable doubt. Duha ndo twatwikire na ne juga maita maingi ne twamekire political whatever ne twamekire political decision na ona ni kurikana na cira uria ungi wa 2013 we also did another political decision. To na guo cira-ini ucio ni kurikana evidence ya ira marehete muthenya wa muisho ria na page magana kenda na kindu no 2013 bari magana kenda ari page magana kenda na kindu ne aregirwo, so which means even that there was a little bit of political decision that was done kava even if you go irwo nigetha ma go through nigetha ma can make a final decision ona ndu magi akorwo me interested muno na judgment because you na kura ngi mathomire judgment yo thutha-ini ya thondekwo eterere ngorie wakiri hindi iria Jubilee yetikirika tondu kuririkana mwaka uyu ukianjiriria hindi iria Isaac Hassan matitimurirwo kuma wabici hindi etagwo ki metagwo tear gas Monday ari tear gas Monday kana tear gas Tuesday ni mwaka urathirire mweri wa 8 njuri atiriri we ni ukuona macio ta mari mahitia ma kuruta mundu gwitwo Isaac Hassan na njira iria marutirwo uria mekire hindi iyo ri matiafuatire sheria ya kuruta kiria kuruta the commissioners uria mekire ni go create situation igatuika riu ri tutirahota guthii na mbere ni waririkana o mande marokaga haria wakora Kalonzo ni ukoigwa ni ukuririkana Ruto aturaga riu wari deputy president no karire rami thirikari igitikira kana kiama kia Jubilee andu aria mari mwena-ini wa thirikari magitikira akiuga no sawa na ni ndikuona tari mahitia tondu mekire uguo nigetha riri ni tuthondeke no IBC nima ni tweherie commissioners aya ona gucoka gukiumira watho thutha wa hau wa riri ati commissioners na chairman mathiege o githurano kimwe ukarugamira githurano kimwe warikie ni uguo ukehera koguo ni wega metikirire nigetha tutingiahotire guthii githurano we hindi uria Raila ugaga nituonaga ni gukugia bara ningi riri no heo refari orio kuheo onoko yari mwena waku no ti mubira uria uthakagwo haria ati hari penalty ngeheana uguo kiama kia Jubilee ni twamenyaga twina kura cia kuigana ona riu ri ona ni kuririkana ari hindi Raila arokire arauga turenda UN yukirugamirire githurano na monera akauga riu ri no tucenjirie katiba IBC twekere tweherie IBC gutwike ni UN na ithu tutiramaka tondu o mundu uri ukahori fata ni turamenya kura citu ni cio nyingi no gwiciria hau ni tuthira tukiuga watho thiini wa Kenya ukoragwo wi suggestion Zak turikirie kiugo giaku kia muico turikirie nigetha turikie tabarire eno ona kindu kiria magirio maririkane ati UN ndiri na kura cia weroka nacio EU ndiri na kura cia weroka nacio kura no nie ndi nayo na no yakwa he tundu twiri ngugweta very very fast uhoro uyu wa legal president tondu ni watho uria uthondeketwo ni magoti tondu wiho ri kiria kiratuma insist ni wega kungiatarirwo kura number 1 ni tondu turoraga watho to wa guku tukirora legal president turoraga angorwo ni uria gwatuirwo India angorwo ni uria gwatuirwo United Kingdom angorwo ni uria gwatuirwo America na twina examples icio cia andu meranire ihi tutikwamba gucoka githurano tukwamba gutaraki tukwamba gucoka marebe-ini na niho nguga atiriri ruling ino no muhaka ona twacoka twarikia githurano tumirore ringi turore kana he undu ungi ungikwo gutuike riu bunge ni guthondeka watho uri ba gucoka marebe-ini tondu nakorwo jaji ndarathikiriria no watariria wega uri uhetwo ri na ningona nayo legal president ni ngiambire muohore ire atiriri itanamba ku invalidate ri itanamba kuga ni null and void ri kurere aikirio iha irorwo tondu kwina president yo tutura tukuota our goal
na mundu ugwitwo George Bush mwaka wa 2000 ni ngatho muno atongoria ni undu wanyu guka mwathi no tige kura githemba kiu asante sana bona mwenje na bona ngugi ni ngatho muno ni undu wanyu guka rucini ruru nawe muroreri wa Kameme ngucokerie ngatho muno ni undu wa guikarania na ithuĩ rucini na ni undu wa gututhikiriria ni undu wa gutuhurira thimu nguririkania ati twetereire tuigue kana hihi IBC ni megukorwo magicenjia muthenya wa gukorwo magiikia githurano muthenya uria tugakorwo tugithie guikia kura kana matigucenjia maga gucenjia kana macenjie kana maga gucenjia undu ni umwe ni kumira hatiri undu ungi tondu uguo no guo tungihota gukorwo tugitigirira atiriri thiini wa bururi wa Kenya bururi witu no wathie na mbere na ni tuwi ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta no we ungituhotithia gukorwo tugithie na mbere na tukorwo tugikinya ikinya riria turenda twita bururi ndimucokerie ngatho muno bwana Zak bwana Mwenje na bwana Mwathi ni undu wa guka ndugathie kuraya mwiroreri wa Kameme TV wangacie haha mena mwarimu nigetha twambe tuthome ruthiomi.